Ndereti ĩgiĩ gũcokereria kwa ikundi ngananie, kĩmwe gĩacio arĩ gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ gĩthiaga na mbere gũtumũra wagagu. Thirikari o rĩngĩ nĩ ĩtĩtĩrithĩtie wĩheani wayo harĩ kũhukia ikundi ici kaimana. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩkinyĩrĩria mĩbango ya thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ikundi ici atarĩ gũcicaĩrĩra. Gachagua rĩu agĩtĩtĩrithia mĩbango ĩno ĩrĩ oho. Andũ aya mamona atimia matikomaga nĩ maũndũ marĩa mekire atimia aitũ, na nĩndĩraigua andũ magĩtwĩra ĩĩ icio nĩ ciana citũ itikaugĩrĩrio. Nĩ ciana citũ ĩĩ, no atimia arĩa ciekire mĩtugo mĩũru rĩ nĩ aitũ. Ciana iria cioragirwo rĩ nĩ citũ. Matiathire kũraga andũ angĩ na gũthũkia andũ angĩ, mokire o gũkũ o gũkũ gwitũ. Na andũ acio tũtingĩmetĩkĩria gũcoka. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra, Gachagua augĩte thirikari nene ĩkũnyitanĩra na maabitha a matũũra-inĩ kũnina mwĩhako o wothe wa ikundi ici kũriũka. Akĩũria kamishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũtigĩrĩra nĩ cianinwo kaimana. Nataka kuambia kina mama usikuwe na wasiwasi. Reke ithuĩ tũrĩ Akristiano na ithuĩ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai. Tũtigetĩkĩre gwĩtukania na mĩtugo ĩtarĩ mĩega ĩngĩtũthũkĩria rũciũ rwitũ na ĩtũme atimia aitũ maikare na hahũ makĩririkana maũndũ marĩa mekirwo kũrĩa Gathaithi. Na maũndũ macio tuonaga andũ acio mũndũ wa gũkũ twakuona nao tũkaigua gwĩnyĩrĩrĩ nĩ ũrĩa matwĩkire na tũtingĩenda tũcoke hau. No na kũhana ũguo, amwe a ambunge atumia nĩ monanĩtie wagagu nĩ wongerereku wa ikundi ici, mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ magongona ma irua marathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũngĩthararia ũgitĩri wa bũrũri. Deeply worried with the activation of groups such as Chinkororo, Mungiki, Al-Shabaab, 42 Brothers. In Kisumu we have the young men in Obunga. In Mombasa we have Wakali Kwanza Kisauni. We have Wajukuu wa Bibi Likoni. And the gangsters and even those bandits are the same group. Tunasema hatutawacha kukemea na kulaani ati kwa sababu tunataka kupigiwa kura. Angĩkorwo honge cia thirikari citikwaria tumanĩtie na kwĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake na waziri wa maũndũ maya CS Kindiki maga kwaria, ithuĩ ta atumia nĩ tũkũnyitana na nĩ tũgwĩtana. Atongoria aya oho no morotetie atongoria amwe arĩa kũringana nao maraingĩria mbeũ njĩthĩ ikundi-inĩ ici na matanya ma kwĩguna kĩũteti. We have to stop this madness. Hatutaki kujua ni akina nani ama wanaongea ama ati mtu mkubwa anaongea, wengine wanatuita wahiki wa Mount Kenya. It doesn't matter. Wewe kwanza tunakujua. Uliwahi kuja nje ukasurrender ukasema ya kwamba nilikuwa mbaya, lakini sasa mimi tabia na mienendo nimechange, sasa mimi ni mtu mzuri wa society. Wewe unarukaruka huku Mount Kenya tunakuona. Ona nĩ matwĩte atĩa, ona nĩ mauge atĩa, ithuĩ nĩ twĩharĩirie na athuri a kĩama kĩama nĩ maratũsupportire, marauga matingĩenda ũhoro wa Mũngĩkĩ, na tũraririe ũhoro wa Mũngĩkĩ gwitũ tondũ nĩkuo ũkoragwo. Na mũndũ ũrasupport ngurubu cikũnyarira arĩa angĩ, cikũruta ciana citũ mĩtugo mĩũru, cikũgiria biacara irutĩke na nĩguo economy ĩritũhire, ithuĩ tũtirĩkira na tũtikwenderio guoya nĩ mũndũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.